icio ona mbarathi ĩyo ĩtwarwo nĩyo mũndũ ũmwe wa anene aku ũrĩa mũtĩĩku mũno nĩgetha mũndũ ũcio ũkwenda gũtĩithia we mũthamaki witũ ahumbwo nguo icio nĩwe acoke acerio njĩra-inĩ ya itũũra ahaicĩtio igũrũ rĩa mbarathi ĩyo naguo ũhoro wanĩrĩrwo nĩ mũndũ mbere yake kuuga ũũ atĩrĩ ũũ nĩguo mũndũ ũrĩa mũthamaki endete gũtĩithia ekagwo hĩndĩ ĩyo ũũ nĩguo mũndũ ũrĩa mũthamaki endete gũtĩithia ekagwo hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩkĩra Hamani atĩrĩ thiĩ narua woe nguo icio ona mbarathi ĩyo o ta ũguo ugĩte ũcoke wĩke Moridekai ũcio Mũyahudi ũrĩa ũikaraga kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya mũthamaki maũndũ macio menya ũreke ũndũ ona ũmwe wa maũndũ macio mothe ugĩte wage gwĩkwo hĩndĩ ĩyo Hamani akĩoya nguo icio agĩcihumba Moridekai agĩcoka akĩoya mbarathi ĩyo akĩmũgereria njĩra-inĩ ya itũũra aceragio kuo amĩhaicĩte akĩanĩrĩra mbere yake ũũ atĩrĩ ũũ nĩguo mũndũ ũrĩa mũthamaki endete gũtĩithia ekagwo nake Moridekai agĩcoka o kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya mũthamaki no Hamani akĩinũka gwake mũciĩ na ihenya ena kĩeha na akĩhumba mũtwe nake Hamani agĩkĩhe Zerushi mũka wake ona arata ake othe ũhoro wa maũndũ mothe marĩa mamũkorete hĩndĩ ĩyo andũ ake arĩa ogĩ ona Zerushi mũka makĩmwĩra atĩrĩ kũngĩkorwo Moridekai ũcio wambĩrĩria gũgũtoria nĩ wa mbeũ ya Ayahudi-rĩ ndũmũhota na ndarĩ hingo ategũgũtoria biũ na rĩrĩ o ihinda rĩu maragia nake-rĩ andũ amwe arĩ mehokeirwo maũndũ ma nyũmba ya mũthamaki magĩkinya harĩ Hamani makamũtware na ihenya iruga-inĩ rĩa Esta arugĩte na gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai nĩ ngatho kũrĩ Ngai yende wapi injirio yende wapi injiria Yesu yende wapi injirio yende wapi injiria Yesu ndio maana tunasema yende mbele ndio maana tunasema yende mbele yainua injirio yainua injiria Yesu inaponya injirio inaponya injiria Yesu inaponya yabariki injirio yabariki injiria Yesu yabariki yainua injirio yainua injiria Yesu ndio maana tunasema yende mbele ndio maana tunasema yende mbele ndio maana tunasema yende mbele ndio maana tunasema yende mbele. Ũhoro mwega wa ũhonokio witũ ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Injili ya Luka mũrango wa 6 kamũhari ka 31. The good news of our salvation is written by Saint Luke chapter number 6 and verse number 31. Na rĩrĩ ũrĩa mwendaga gwĩkwo nĩ andũ mekage ũguo. Na rĩrĩ ũrĩa mwendaga gwĩkwo nĩ andũ mekage ũguo.
Kristiano a thĩ yothe na kũndũ guothe mbũre wĩtĩkio witũ wanĩke. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai mũmwe waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake no mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ Maria na wa hinya wa Roho Mũtheru na mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩrikwo ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ithe witũ, nake nĩagacoka na ũnene acirithie arĩa memuoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe Ithe witũ na Mũriũ tũragĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia Katholiko, na nĩ ũmwe na ũmwe, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ kũriũka kwa akuũ, na muoyo wa Amen.
Ngai mararamie hema ciao na mwathani matamburukie matama na ndigi cia mwathani Ngai maciraihie tondu Ngai ni ukumaririkana. Ngai ni ukuririkana mawira ma moko mao. Ngai ni ukuririkana family ciao. Ngai ni uririkanaga kumagara kwao mwathani na gucoka no kamarathima. Ngimuno mwathani Ngai ni undu wa wira wa moko mao. Ngai ni ndawariria kirathimo. Thengio mwathani ni undu wa biashara o haria mundu arutagira mwathani ni twaria kirathimo. Thengio mwathani ni migunda. Thengio mwathani ni uhiu. Thengio mwathani ni mawira ma kwandikwo na ma kwiyandika. Thengio Ngai ni undu wa kariko karia mwathani marikanire nawe na ni mahingia. Nawe Ngai urohingia irikaniro ciaku iguru riao. Thengio mwathani ni gicunji gia 10 mwathani kiria makunengera
nawe Ngai ũrorathima 90 ĩrĩa matigia, na Ngai ũmongerere irathimo ciaku. Andũ aya Ngai marathime, marathimĩre bamĩrĩ ciao, marathimĩre mawĩra ma moko mao Mwathani, marorarama na Mwathani mathege, na Ngai ũreke mone wega. Na nĩtwamarĩria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime. Tũkĩina rwĩmbo rũu nĩtũkũria nyina wa Shiro wa GP na nyina wa Mũngai moke nĩgetha tũmacokie gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani. Araramia mashaku wataborokia matama ayamena yatamai tadone orika. Araramia mashaku wataborokia matama ayamena yatamai tadone orika. Na nao citũ Mwathani nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku Mwathani, nyina wa Shiro na nyina wa Mũngai. Aya Mwathani Ngai moka mbere yaku na mbere ya kanitha waku nĩgetha Mwathani Ngai macoke gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani. Nyina wa Mũngai ndungata yaku Mwathani, tamũhoera wega waku na Roho waku Mũtheru. Nyina wa Shiro Mwathani Ngai, na thengio nĩ thabarĩ njega Mwathani wamũheire, na ihinda rĩrĩa Mwathani tũgũkorwo nake Mwathani ũmũhe ihinda rĩega. Na atumia Mwathani ndungata ciaku magĩturanĩra hamwe na etĩkia aingĩ arĩa Mwathani Ngai megũthiĩ metha-inĩ yaku ũmũthĩ. Ngai ũmanengere kĩrathimo gĩaku nĩ ndagũthaitha, ndakĩmarĩria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nyina wa Mũngai nĩ Chris Mũngai, handũ-inĩ ha mũbishofu wa diocese ĩno itũ Right Reverend Canon Mũturi. Ndagũcokia gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani na ndagũcokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na Ngai. Welcome, kana ndakũnyita ũgeni ũkĩamũkĩra hamwe kwa jina la Mungu Baba mwĩrekĩre gatĩinĩ tena andũ 50 itũra rĩa gatĩinĩ mũhũrĩra igũrũ.